uri gutidia thayo na guku ni gwa Gikuyu TV mohoro-ini maitu ma thaa imwe cia hwaini kuria janene itura ria Cuma Kinangofu na itura ria Cuma Kinangofu. Janene itura ria Kiarututhika ni Kiarututhika Oyo nene ya mohoro TV ni ciothe ni Gikuyu TV kuria guku bururi na kuraya na Kenya ratwamukira kugerera miji mahinya cia wireless network blotoko na guguthomera nie jitagu Moses Kanyira. Tugithie riu kwambiriria ndeto kana tukiambiriria mohoro ni namba ya arwaru ahoma ya githambara ya COVID-19 riu nithiete na mbere na kuongerereka guku bururi-ini na riu namba ino ithiete na mbere gukiruka kuri uria kurari hau kabere. Umuthi ithabu ria arwaru guku bururi-ini riambatirire nginyanagia andu 7,886 thutha wa andu 309 kunyitikana mari na homa ino na kuria na riu ithabu ria makoretwo matoranetie bara ino ya murimu uyu gukinyeria 2,287 thutha wa andu 50 kurekererio umuthi kuria namba ya aria amatoretio ni kihoma giki king'uki mathirikanite na irecura kinya andu 160. Mwandiki witu kana mwai witu wa ndeto Sam Juguna ari na ndeto yonyene. Namba ya arwaru a murimu wa COVID-19 no ithiete na mbere na kwambatira guku bururi-ini. Umuthi bururi ukiandikithia andu 309 aria mari na murimu uyu, nayo namba ya aria mari na murimu uyu guothe bururi-ini igikinyiria andu 7,886. Of the 428 samples tested, 309 were positive. The total caseload in the country is now 7,886. And the total number of samples that we have tested so far is 189,263. We are also glad to inform you that 51 patients have been discharged from the various hospitals where they were receiving care, bringing the total number of recoveries to 2,287. Once again, we want to appreciate our healthcare workers who have been working tirelessly and selflessly to make this achievement possible. It's unfortunate that we have also lost one patient to the disease, bringing to 160 the total number of deaths in the country. Our heartfelt condolences go to the family and friends who have lost the loved one. Kuringana muteithĩrĩria wa minister wa ũgima wa mwĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ niwe ndagĩtarĩ Rashid Aman augĩte kaunti 37 nĩkuo ithimi iria nyingĩ ciratabanirio rungu rwa mathaa 24 mathiru. 4,228 samples are Nairobi with 43.7% of the samples, Mombasa with 12.2%, Narok 6.5%, Busia 5% of those samples, Nandi 4.8%, Nakuru 3.8%, Kajiado 3%, Kisumu 2.9%, and Turkana 2.3%, and Makueni 2.2%. So this is where the majority of the samples, 86.4%, came from. Kuringana na ndagĩtarĩ Rashid Aman, nĩ hĩndĩ bũrũri wa Kenya uri mũhari-inĩ wa kwandĩkithia namba nene ya arwaru a mũrimũ ũyũ, rĩrĩa Kenya matanya ati muthi wa rucio mũtongoria wa bũrũri nĩ agakorwo akiregeria mikana imwe ĩrĩa ĩharĩirwo ya kuonana na mũrimũ ũyũ wa COVID-19. I want to remind our people that it is of utmost importance that we observe the containment measures. There is no silver bullet against this virus other than adhering to these measures. Any laxity can spell disaster for us in the coming days. Hihi ni mitaratara iriku ingiarirwo kungikinyanĩria mikana ĩrĩa ĩrĩkuo nĩ karegerio rĩrĩ namba ya arwaru a COVID-19 ithiĩte na mbere na kuongerereka gũkũ bũrũri-inĩ. Andũ-inĩ ha Gikuyu TV niĩ njĩtagwo Sam Juguna. Sam Juguna theki muno nĩ ũndũ
agutuharĩria ndĩtũrĩgie mũrimũ wa homa ya gĩthambara kana homa ya corona. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ minista wa ũrĩmi Peter Munya nĩaugĩte thirikari nĩĩthugundĩte ũrĩa ĩkũhe njanjo ng'ombe iria ihutĩtio nĩ mũrimũ wa kanua na magũrũ nĩguo foot and mouth harĩ kaunti ciothe iria igũmĩirwo nĩ mũrimũ ũyũ kana kũrĩa mũrimũ ũyũ ũrĩkĩtie gũtuthũka. Akĩaria itũũra-inĩ rĩa Kisalgei kaunti-inĩ ya Laikipia hĩndĩ ĩrĩa kuma na mũbango wa gũtheca ng'ombe icio mahiũ, Munya augire thirikari nĩĩkoretwo mũhari-inĩ wa mbere gũtigĩrĩra atĩ mahiũ marĩa marorete mũrimũ ũyũ nĩmakorwo ona makĩrorwo ona rĩrĩa mũrimũ ũtatuthũkĩte. No akauga mĩhang'o yayo nĩyo gũthiĩ na mbere na akauga rĩrĩa magwĩkĩrĩra mũno makĩria nĩ ihinda rĩrĩ mũrimũ ũyũ ũthiĩte na mbere na gũtuthũka. Nake Dennis Wambui niwe ũratũrehera ici. Rĩu wĩci wa mahiũ waya gũkinya mũthia nĩ thutha wa minista wa ũrĩmi nĩwe Peter Munya kũrugũria njĩra ya kĩrĩu ya gũtambũra mahiũ na ĩrĩa ĩgũkorwo ĩrĩ njĩra ya kũmenya tũrĩa nĩme. Yarĩ kaunti-inĩ ya Laikipia hingo ya gũtheca mahiũ njanjo ya gũteithĩrĩria kumana na kũgwatwo nĩ mĩrimũ na ndawa ya njoka. Oho na kuga riũkia wa reri ya kuma Nyanyuki yerekeire Nairobi nĩgũkorwo ũgĩteithĩrĩria mũno arĩmi a mahiũ. Oho nĩ maranyitanĩra na thirikari cia kaunti gũtigĩrĩra nĩ makorwo magĩthondeka ona ithĩnjĩro cia njĩra cia kĩrĩu. Tutakuwa na hiyo program ya increase value ya hinds and skins by training slaughters houses attendants wale wanafanya slaughtering waweze kufanyiwa hiyo kazi na pia tuweze kuwafaa vifaa vya kisasa vya kufanya hiyo kazi. Mwaka huu mpya tunataka kuiroll out the country, to roll out across the country, ndio wanyama wote wawekwe digital tags, ndio mnyama wake wako ajulikane, na ndio watu wale wananunua kule nje wakati sasa redio imefika na mtaanza kuuza, anaweza kuona hiyo picha akiwa hata London, anaona mfugo yako hii ni nzuri, unaweza kumuuzia akiwa huko, sio lazima aje ione. Fanya hiyo digital tagging, itatusaidia kwa hiyo njia ya kuaccess soko ya nje, pia itatusaidia kwa ile mambo inaitwa traceability, ng'ombe wako hawezi kupotea kwa sababu popote pale atatembea ataonekana. Araumagarĩtio nĩ gavana wa Laikipia ũrĩa ũreririe arĩmi rĩu nĩ ihinda rĩa ũrĩmi ũkorwo ũkĩriũkio na wĩra wa thirikari nene no gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere kũmoria oho magatĩkĩra gũkorwo makĩhũthĩra mweke wa reri ĩno gũkorwo makĩambatĩria ũrĩmi wao. La Moshi kuna bogi, yani kama trailer ambayo inavutwa na gari la moshi ambayo ni speciali ya kubeba nini mifugo. Unajua zamani tulikuwa na ile njia ya mifugo ambaye tuliita stock route. Kaunti ya Laikipia ina makĩria ya ng'ombe 200,000 cia nyama na mbũri makĩria ya 700,000 gũkũ marĩ na ngamĩra makĩria ya 100,000. Naguo handũ-inĩ ya ceceni ya Gikuyu TV nĩ rĩtwa rĩakwa Njĩtĩkaga Dennis wa Wambui. Dennis wa Wambui nĩ ngatho nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Rĩu tũgĩthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe kinya itũũra-inĩ rĩa kũrĩa mwena wa Juja kana itũũra rĩa Nyacaba, gĩkĩ nĩ gĩcigo-inĩ kĩa mbunge kũrĩa gĩa Thika Town. Aikari a itũũra rĩa Nyacaba gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Juja rĩu nĩ marũrũnganĩte magĩtetia kĩganda kĩmwe kĩrĩa kũratuĩka nĩ gĩkoretwo gĩkĩrekereria gĩko na nĩ kuma gĩko kĩa mathibitarĩ kĩrĩa kĩrathirwo-inĩ rwa Ndarugũ. Aikari aya marauga atĩ makoretwo na thĩna mũnene mũno na makarigwo ũrĩa gũgũthiĩ na mbere harĩ ũgima wao wa mwĩrĩ, makiuga maĩ maya ma Ndarugũ nĩmo mahũthagĩra mĩciĩ, na ũguo rĩu gĩko gĩkĩ kĩahota gũkorwo gĩgĩthogothania na kũhĩngĩca ũgima wao wa mwĩrĩ. Nĩ morĩtie honge mwanya mwanya iria ihutanĩtie na kũrora maũndũ marĩa matũrigicĩirie na ũgima wa mwĩrĩ ikorwo igĩka mĩtũkĩ gũthaitĩra mĩĩrĩ kana ũgima wao wa mwĩrĩ. Nake mweri witũ wa ndeto ndahũmũkĩte Sam Njuguna agagĩtũrehera ndeto ĩyo kũna.
aikari a itura ria Nyacafa gicigo-ini kia ubunge kia Juja kaunti-ini ya Kiambu mayuritwo ni matukuya makirungana iguru rigie kiganda kimwe mwena ucio na kiria gikoretwo gigite giko gia thibitari rũĩ-inĩ rwa Ndarugu undu uria makaite makiuga ni wigite ugima wa mwiri hatikaini ni gutwikite dumping site kuria andu moima kuria maroima maroka gucinira indo guku kundu guku kwina kiganda giku na nitukite na tugatuirie turi andu itura riri na kiganda giki tukamenya ati nikiragia na indo cia thibitari maricaikaga na indo icio wona cia ku recycling ni gucina macinaga magacoka giko kiao magaitirira rũĩ ũguo rũĩ rwa Ndarugu kuria tunyuaga ithuĩ turi andu a muthara mai macio ona andu a Komo na andu a Munyu na Juja famu mai manyuagwo ni andu a kuu ni ta aikari a guku muthara twina kihana tukamaka ni gukorwo ati hena kambuni emerire nukagotete kataka cia guku na riu nitume na riu tugukunda gikeno na nitwajagwo takataka iria cia guku uhoro wa macindano uhoro wa makamba mahuthire uhoro kinya wothe gĩtikarame na thakame na gĩko kĩu gĩothe rĩ gĩtwaragwo rũĩ nĩtũgwo rũĩ rwa Ndarugu na Ndarugu ĩyo nĩyo tũrathiĩ ithuĩ ithuĩ tũgĩaga mahu tũkahuna hena mwana ũrakuire na haha nĩũndũ wa gĩko ta kĩu na tuoria rĩ tũrerwo mĩaka kĩire na irikua rĩu ũmũthĩ tũrũrũngana tondũ nĩtwamenya atĩrĩ ithuĩ nĩ gũkua tũrakua wambere kwĩna korota othe no tũgitĩre tũkue nĩ korota tũcoke ningĩ tũreherwo gĩko kĩngĩ ithuĩ nĩ ithuĩ twarega tũreherwo gĩko tũkua tene tondũ wa ng'aragu na mwathani nĩataniaga tũgitĩre korota nĩ twarega aikari aya maugite thengia wa makaya maria manaikia kuri honge ngurani gutiri makinya manatacukirio kiganda giki rita riri makirurungana nginyagia kiganda-ini kiu ona nginyagia kumomora ruthingo rwa kiganda kiu Aikari aya ni moretie gavana wa kaunti ino ya Kiambu James Nyoro hamwe na anyiti itemi angĩ kuingĩrĩra nĩguo gũtigĩrĩra kĩhonia kĩa naihenya nĩgethwo ũndũ ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ mũjumbe wa wadi ĩyo nĩwe Julius Macharia nake mũndũ ũgũtwo Mheshimiwa Nyoro nĩtũrahoria na kayo kanene oharĩa hothe arĩ makayo maithuĩ atumia atũthikĩrĩrie na matũmĩre tondũramĩa naraigua atũrore ũhoro wa kĩganda gĩkĩ gũtũrema ĩkĩheana maratathi megie gwakwo kiganda ta kiu guku na nimaramenya haria kianda hena ndemu irako na ni kaida kana kanyam kanini muno tena aikari aku matia involvirwo metagwo kamwene metagwo umwe na the end of the day ukiuga ni gwahitukio nitwagotire kuria signature cia andu acio nitwagotire nginya kuthuthuria maundu mau na toka tuona ithi tukandika nginya petition tukiuga nyamu iyo yagirwo kurugamio na itiganwo nayo andu-ini ha Gikuyu TV ni njitagwo Sam Juguna mohoro maya madai mwe ciaho-ini marathi na mbere gukinyira kuma guku Gikuyu TV tukimarekereria imwe kwa imwe kuma mwena wa muhuro wa gatagati ka mucii munene wa Kenya Nairobi kwiragwo ona ya maguta na ihumukaga na niĩ ngwamba kuhinda ngirathi ya maĩ nĩgetha ngĩcoka njokererie na ndeto mukoiko